Igo akira roro gutiari na wa mama asa ona kere wa mama igwite ruri ni akaigua ne ziliz ati no wiki nga ya thureire ni oteke nyama ciakwa maende makwa andu anyu othe matuike andu aitu na wandu anyu na andu aitu othe matuike andu anyu ucoka gwathia tena gugacagateini riu ningi naguo rwimbo rutu ruringithagia mohiki-ini tugatigithania nege kuo taru kaini tutaga kangihika ndu no nginya rukahurwo ija no nginya hure ona maita maingi ona ukora ndu raingiria andu haria nyona nyamu ino ikoragwo ya kiugwe cori tugo ina mahwa igacoka igonyetwo guo ni magacoka makaingirira carpet-ini ndu tutaga ya kiria red carpet yes itetwo mahwa kana hena kairitu tuiritu tukuite mahwa guturathi tugiitaga mahwa twiri twikirite tukuta leo tena ballerina na nikio ngwiraga atiriri maundu magithigana namo tigana namo meke utari magego toiki ko utari magego atiriri meke ciana cia ngure iogana icio ikiaricio ara ucu kama ijikareire higa kongure no ndiragoya atiriri tarikiriria ngwire the next thing I can tell you this December have a wedding tajira atiriri riu woete kaire tutakaria gakwa ri goke gekire kanyamu haha uguo ri goke guitagira mahwa mwene nyina ngari thutha miaka 3 na gakinya miaka 6 kaigua ningiri muratiganira ohiki uria gaitaga ona koge ukiuria kariko gatumire atiriri kuria kariko gatumire tondu riu ri mwarikia kuhikania ndu mathina no makome maingi muno riu hau ati tugatigithanio ni gikuo ri riu hau niho wira ukoragwo gutigithanio ati gweterera gikuo gikamutigithania hau niho job ikoragwo na thau nyonaga andu angi makiandika atiriri guku kiraini ati kihiko kihana political parties no anyita wanogio ni Azimio ri karoga UDA waima UDA ugatonya tujibebe waima tujibebe ri wathie gira kia ng'ombe kama iria usawa koguo the guo mari ukajuka ingira independent nigu kinjiri atiriri okoro guo niguo kuriri mambo mingi ni anini na no witane tene let me tell you one thing mohingi matieka goro uguo andu mekaga by the way ndu andu magiambaga gugika ati gukihikania ona mutaikaranetie mutaikaranetie ni mohikanitie mohikanitie tondu mundu ni aragiuka kwa guca thari na akahura guo na akarugari akauma guo mandiro kiri agithira na ni wa kanitha no wa kanitha tene mwathi agwe mutungatiri anyita mwathi agwe mutungatiri agakurio hana atia na andu anyu magetwo nigetha marute uira na mundu ona mwanake nake agetwo nigetha arute uira ati maundu maya ma gwithahia na gwitharia na kiri macio matire ho anyita riu getikirio wike uhiki na nguo ya white riu ona meka mena kahu oigua ananikio hanyukirio tigakorwo ri atenguo ena kahu na tena ri people are falling in love with a wedding rather than marriage of course ni ukorwo no ingi mwega wakono ni undu wa na ni atumia matwarithagiriria andu kou nigetha atice arata ake mone uhiki wake how expensive it was niguo na uria arekirite nyamu yo ikagitagwo ati yo ya gwikira gown ya mbeca nyingi ati nari imported ni irakua guo irakua guo irari na ashas akumikua it is worth 170,000 exactly twacoka tukaigua atiriri nigio guku oigua ona mutirona na ruheni mwe magoti-ini kamutangithie kwa ndithi we na muriana mutahe karatathi kwa ndithi ona mutitira mugita aciari aku aca muthia muriana mugera ndithi riu ngura aciari ukamwira riu ri mundu wakwa ri kuringana na uguo ndimuonete ri gwani utuheira tari ndithi agakwandikira akwira atiriri ucoke makamba hau he handu hambagwo mwambe muthie ni mwambe muthie ngamuhe ngathi kundikana thiku 28 anga 28 days nigetha riri gugituika we muhiki ungi ukoretwo nake ri ndu ni egwithia agakirora aingi maturaga kou ugithicaria house aingi maturaga kou magikurukia ciara uguo na moko uguo arakana ni uria mundu wake uria prospect wake wa kuimuikia aingi mokaga tauni ri mathaa maya marabulera guku uguo mathaira undu mareka ri mathia ceria andu aguthi lunch time prayers ri mathia hau umako hau makirora aigungitie kara akirora kana ritwa ria mundu wake ri hau kari hau
turia iko ule maundu maya mangi mothe makuina tutinde tugikuinira kuu tucoke turie mucere tucoke akatwike atana tukwa iheo waja mutumia yake ni uri ati ari gukimagira githeri areheirwo nginya nyungu ya cuma ndiru kuona ithe na nyina makamurehera gitanda ati ni makuria ni atakire utio ndogo kacoke kuria Saitani ni aramenya yo ni show ni wana mutheri Saitani ni aramenya Niramenya gwithie miaka 3 arakimenya wakana muthigago icio itanda murari oro acio he cheated on me mugakorwo riri mugakorwo magoti-ini ukiuga arakureheire nginya nyamu cia mutito gwaku mucii sireta na maritwa mandu aya nginya kamande mucii amerimo Soroko wale igoti-ini na hendo niguo twainite hwaini nyamu ino itagwo kiria evening na andu kuruta akone mitaka na kwirwo ati we niwe ugakuwa muhiki ati twehoya tu tutirabataro na ngari ci twena cio cia kuigana ugoka tu ututeithiririe we niwe ugakutukuira aciari undu muete ngari ciothe cia Felipe nginya Suzuki Alto ya Felipe ni muete ya gukua irio na thani mwina nginya Suzuki Alto ya gukua thani hena Suzuki Alto ya arogamiriri ya ciaria mwena uyu ungi ngari icio ciothe mubangite ciothe na Saitani akirite oro uguo akinywa soda hehu ale musafara-ini akiuga atiriri inyuĩ rutai wana muraruta after 4 years muthiago mukiona na ruheni with the divorce of a lifestyle na ndio nginya ukombolete nginya ndege ati mundu uyu haria handu he witwo Windsor exactly aroyo Windsor nigetha arehwo venue na hindi watoro aguonikire ni V8 cio cia mutwara haria ndege ri irutitwo nginya namba ikandikwo just married kana newlywed na mwina nginya mbarathi kuria na mugacoka mugathie kuria kwa borithi Kasarani muko ya thigari cia escort na cia nduthi mwina nginya escort na Saitani akireti wakimenya ati inyuĩ ruta wana ucio muraruta tu endereeni mukamenya wega yora gwe maundu macio magukome mauthu muthuri ndio gikaje ati tubange uhiki waku ri gakuria ka wina mbia wanjira wina cio ri gwire kaende wanjira urenda kwambiriria kumenya ona tukuhothithia ri gutware haria haceria house ni mereigithania i andu aya mari ri uguo noguo marenda arenda certificate muhe certificate tondu Saitani no akorwo tu aikarite tu wangenda gugatuconora tugacemanagia twacemanaga kuria kagwathiria ati ukanjira ati we ndigithia ni ona maundu macio ndiendaga ni mundu ucio wandwarithiriirie we wandora ni ona hana tande mundu wa gwika uhiki nie wa milioni igiri na nie ndari na matano milioni ici igiri ugacoka ugakomba tondu matano ni maugima kuria arata wacoka riu ugikomba mita kuria masako-ini amenya mutumia ndakurihithagia akwira ni kumuhikia uramuhikagia augaga nita umwitie mbia cia kumuraciria ni kumuhikia uramuhikagia we ona kiria atumirwo tondu no agitaga arata ake ri na makamuikiria ri icio ikoragwo ire ciake icio igaga akaunti-ini itagwo fixed iciaragire kuu we ria thina wenda gukua kue ciake ni guciara iraciara gwire bano mekwera kororo ukamenya ati kindu gitagwo kihiko ti uhiki aca kene kore difference nene muno ya kihiko no uhiki kihiko ni wa zone wanyita wa zone na no nginya mutorie murieri tondu murwaga nginya na indo mutarona uhiki ni event it's a one day's event and let's say like 5 days because you go to honeymoon na mwabe muhitanirie ku honeymoon ni tondu we nawe tondu we maundu maria uratwirira mundu ri watigari we guku ithi ni turi twengithio maundu ithui aco kaigua twaringia guthie nginya etagwo pre-wedding na twarutite BI ukaigua twitara tukiuga kamuthuri niko karorire nacio gatina hikania gatina hinda ya gathire kwambia biacara agireka kama sako kanyitirwo gatigitie thiku ithatu agakwire na no mwe wa aria mari marugamirire akiririkana oro cio guthie kindu tutonde oikio gikanju moro ne kare menyete there is a difference between kihiko no hiki there is a very big difference yes ohiki
nä må thenya å cio nä event ä yo for shizo ä tainginya ndege curia ibaruni korwo mwä kä te makinya marä a makä rä a mandasi maria mukaingira namo nginya rwimbo ni ruriku rwa Peter Cetera Glory of Love ni rukuona ni murucagurite ru na rwa Bob Marley Three Little Birds mucagurite icio nicio mugatuinira haria na mu pop champagne ino champagne reka gwo gacoka karekererio na mukena drones cia kuoya nigetha mukorwo na the best photos the best view nginya cia kumurehera nyamu icietagwo mbete turarehe na drones rehe na drones tu mwizo mukaiga ona mutungatiri ucio ndari qualified mutiona ata hari kirathimo giake soka korwo adona ale event wabagia kwigwatia kira kindu tondu riu guthukite kurehete thina gutirona no wenda ti mucetho by the way na kiko no Warzone kiko by the way na andu aria mendanite biu mangikwira ri ukiri mundu ukwiraga atiriri ni tuikaraga mweri tutaranie na mutumia akwa na tutiteanaga and it is very normal ogwo niguo kiagiriire tago for jizo ithe ndiagwirite mwanake omwe urateirwo witagwa Ngau arateirwo ni muka tondu mukari ndui magiturite maica ma iguru uyu warikarito muini ti muini he mwanake ungi itararirikana uria etagwo arateirwo ni muka na ndakuria ngikwira mahikanitie ona ngamena kana kamwe makahikania no muthenya uria mutumia ucio onire mwanake ucio ni ari anduma na cai na wamenya heza kuria nyamu ici ithagwo matumbĩ na bacon anga mwanake ucio ari anduma kimanĩtwo hara akimenya ni uguo no uthia na maratiganire wakawĩtagwo Angabũ Jimbo Angabũ Ngandũĩ ndirandi ndathomete rũgano rũu you can imagine agĩkorwo ũrateo nĩ ũndũ wa kũrĩa ndũma rĩ thikũ ici nĩ kũũru nĩ gũkwenda gũkagĩa na nyamũ ici athũngũ makoragwo nacio ici cia agreement tũikarania na tũraikarania ihinda rĩa contract tũraikarania ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ tũngĩkaigwo tũkũriniu nĩ sawa ta rĩu wĩtagwo Kanye West rĩ magĩtigania na mũka ũyũ etagwo Kardashian ona Kardashian ũcio nĩ matiganire Kardashian rĩu atigirwo na ĩragũtima nguo ndaraigua taraikire ringi na ndiraigua taraika ni maronetwo ningi na mundurume ungi rora gutikorwo na maundu macio maingi rora wiguaga atiriri mundu waku ari wiguaga ni arahikanĩtie maita kenda mutumia wa mbere ri matiaciarire wakeri okire na ciana ona thaa wĩtagwo rĩa uyu uracokire gwitua mutumia uriko uyu ona ngwe ciana ucio anga wa kire wa Kardashian ngwe ciana ithe witagwo Ngau agicokire muthia ri arikia guciara na kuhikia atumia aingĩ ri aretua mutumia arathia arathecwo macindano aratuĩka mutumia ambĩrĩria kũgĩa nyondo nĩgũkwĩra ũrĩa etagwo Catherine Jenner no ithe wa Kardashian akĩrĩ baba wao ucoke thake na kĩhiko tandi akwĩroragĩra ũguo anoga-rĩ amahikia na ciara nĩ waithe wa ũrĩa wa Kardashian na he ũrĩa etagwo rĩtwa rĩake rĩa ũndũrũme no arĩkia gũtuĩka mũtumia na ndĩraigua ararĩa ngugaga nĩ kuga atĩ ahĩtũkĩra harĩa arũme mauga no mĩrũri ĩrahuhwo na ihũni mundu agekera ciana kanua agakunja rũrĩmĩ kũmwĩta ũguo rĩ ũthiro waya watũinithia menya yo nĩ event na tũramenya ithuona tũtiũka angĩkorwo tũgũka atĩanga nĩ tondũ wa kĩ aca nĩ mũgakorwo rĩngĩ not busy tũkaga kũmũteithĩrĩria mũkenerere mũthenya ũcio tondũ nĩ tũramenya kuma hau nĩ mbara nĩ kuonana gũtheri honeymoon ĩyo yenyewe ĩngĩkorwo ĩ njiganu mũgakorwo atĩ mũkiuma honeymoon mũroka mwĩ mbara-inĩ already mũingĩrĩte Warzone ti mũkiuma aca mũthuri akambataga mbere agatiga mũingĩ kũrĩa thĩ restaurant akamũtiga akambataga mbere agathiaga toro ukamũkoraga rĩrĩ ukamũkora
magirwo guka Saturday niguo maracoka yes kuma Mambatha kuria mukaora mabukitwo wabukitwo kuma Saturday ginya Saturday kuma meko hiki Sunday yo meko hiki Saturday magurire Sunday rocine magwo gucoka Sunday the following weekend kana Saturday yes manyita kana Sunday niguo magwo kwambata yes Wednesday Friday ri ukora muthuri ucio akenywa choi bypass are muriti thiru atigita mukanyumba amuthigira ku kianda amuthigira na ku mukanga pata na SGR amuthigira gwire unacheza mambo ithuĩ tũkaga kũmũkenerera tondũ nĩtũramenya kuma hau rĩ nĩ mwatonya thĩinĩ wa mbara ĩrĩa tũtũraga twĩ hamwe rĩu jeshi no iraingĩha twĩkire tũkĩina atĩ nĩwe nyama cia tugaga another soldier down nothing else kwa kũinĩra hau na ciana citũ igakũigĩra mahũa na mũgeka ũkinyange maũndũ macio makoragwo me sawa no kuma hau ithuĩ nĩtũmenyaga atĩrĩrĩ kotari gwĩte mũndũ rĩrĩ kera mũtumia wake cimwana nĩ ekũmoca tũmenyaga nawe wathiĩ kũmoca